zako, hakuna neema kama zako, hakuna neema kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama, hakuna nguvu kama zako, hakuna kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Jehova Mungu, tunakuabudu. Jehova Mungu, tunakuabudu. El Shaddai, tunakuabudu. Elohimu, tunakuabudu. Simba wa Yuda, tunakuabudu. Mwamba imara, tunakuabudu. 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 Tunanyenyekea. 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 Tunakuinua. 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 Tunakuinua.
Namba imara tunakuabudu. Mchungaji wangu ninakuabudu. Tegemeo langu ninakuabudu. Simba wa Yuda ninakuabudu. Elohimu ninakuabudu. Ninakutukuza, ninakuabudu, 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 Chukua nafasi yako, mwambie ninakuabudu. Nimekuja kukuabudu alasiri ya leo. Wewe ndio kiongozi mwema, wewe ndio mfalme mwema. Mwambie ninakuabudu mchana huu wa leo. Wewe ni mfalme mwema, Mungu mwenye uwezo, Mungu ambaye ameshikilia maisha yangu. Ninakuabudu alasiri ya leo, tegemeo la maisha yangu, mulinzi wa maisha yangu. Ninakuabudu, ninakutukuza, ninakuabudu mfalme. Hakuna kama wewe, wewe ni muweza. Muabudu mchana huu wa leo, tukuza jina lake mchana huu wa leo. Wacha maneno mazuri yatoke kwenye kinywa chako. Mwambie wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Elohimu, wewe ni Adonai. Ninakuabudu mchana huu wa leo, nalitukuza jina lako mchana huu wa leo. Nini nasema hakuna kama wewe. Wewe ni mwamba imara, wewe ni Mungu ambaye ninapenda, wewe ni Mungu ambaye ninatukuza kila wakati, wewe ni Mungu ambaye ninapenda kukaa naye kila wakati, wewe ni Mungu ambaye ninataka kusikiliza kila wakati. We mushamori nyendaga gutinda ngeigua, we mushamori itakendaga kuigua githira kanua-ini gakwa, we mushamori itendaga guikara haraihu nani, we mushamori ugucagĩrĩria thĩinĩ wakwa, we mugambo ũrĩa itendaga kũwĩigua haraihu nani, mugambo waku nyendaga kũwĩigua ihinda na ithaa. Mugambo waku nĩ ũngenagia, mugambo waku nĩ ũgucagĩrĩria, mugambo waku nĩ ũngenagia, mugambo waku nĩ ũngenagia mũno makĩria. Wewe mugambo mwega muthaka
utararikaga wega matũ-inĩ makwa. We nĩ nyenda kũigua tu ũkĩaria mũno thĩinĩ wa matũ-inĩ makwa. Nĩ ndagũthaithaia mĩaraho ĩno ũmũthĩ, nĩ ndagũtũgĩria mĩaraho ĩno ũmũthĩ. Ndatũgĩria rĩtwa rĩaku, ndarĩnenehia ona ndarĩtũgĩria mũno makĩria. Ũroneneha, ũrotũgĩra mĩaraho ĩno ũmũthĩ. Thank you mũthamaki mwene hinya wothe. Ndagũtia rũcinĩ, ndagũtia mĩaraho, ngagũtia ona hwaĩ-inĩ, ngaikara ngĩgũtĩaga o ta ũrĩa Danieli agũtĩire, ngaikara ngĩgũtĩaga ta Danieli ũrĩa akũhoyaga maita matatũ, ahingũrĩte ndirisha yake aroretie mũtwe wake na kũrĩ Jerusalemu, o ta ũrĩa tũtirĩte maitho maitũ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. O kũu kĩrĩma-inĩ, o kũrĩa ũteithio witũ umaga, nĩ twagũthaithaia mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Twatũgĩria rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku, twarenanĩhia rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũthaithaia, aranĩria na ngoro citũ, aranĩria na meciria maitũ. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ndagũtia, nĩ ndakwambararia. Thank you, Jesus. Nĩũhotaga, Mwathani nĩũhotaga, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, nĩũhotaga, Mwathani nĩũhotaga, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, nĩũhotaga, Mwathani nĩũhotaga, na gũtirĩ ũndũ wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, wĩra rĩngĩ nĩũhotaga, Mwathani nĩũhotaga, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, wĩra nĩnjũĩ nĩũhotaga, Mwathani nĩũhotaga, nĩnjũĩ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, mwĩre nĩnjũĩ ũndũ ũmwe tu, nĩnjũĩ nĩ ũcio. Nĩnjũĩ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, ona kĩrĩma gĩkĩ no ũthengie mũthamaki. Nĩũhotaga, Mwathani nĩũhotaga, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, ona
maithori maya kũngĩirie no hote gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanĩhwana kũrema Ngai gũtirĩ ũndũ ũkĩriga harĩ we Ngai gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ we gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema ona kwambararia no ambararie nĩ njũĩ nĩ wĩna ũhoti kweheria mũigua ũyũ nĩ njũĩ wĩna hinya ũcio nĩ njũĩ mũthamaki nĩ njũĩ nĩ ũhotaga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ona kũrema ona kũritũhĩra ona kũrwo mũritũ harĩ we mothe nĩ ũhotaga gũtirĩ ũndũ ũrĩa wanatuĩka kĩriga harĩ we gũtirĩ ũndũ wanatuĩka mũrigo harĩ we gũtirĩ ũndũ wanatuĩka kĩrĩma kĩnene harĩ we nĩ ũhotaga niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhotaga tondũ nĩ tũthomaga kiugo kĩrĩa watũtigĩire na gĩgĩtuonia wĩna ũhoti wa maũndũ mothe na makĩria moguo ũgatwĩhokera ũtori ũcio ũgatwĩhokera hinya ũcio na ũhoti ũcio
thini witu tondu watwire twina witikio no twire kirima githenge na githenge ni njui ni uhotaga athuri aya atumia aya anake ona iritu ona ciana aria turanyitanira nao kanitha-ini ona thiini wa The Faithers TV ona thiini wa online kwina mabataro marugamite mbere yako kwina maundu maragerera maria metereire umahotanire umarwirire heire mametereire umathengerie hai maithori metereire umagirie heihoya metereire umacokerie hekia makiria metereire umaringire akiriwe uturubundithirie kiroko thiini wa thama ati we niwe watumaga Israeli wamatumagira kindu gia kuria na we niwe wamenyaga uri ugukiiga gitigakorwo gia guthuka koguo ni wamacokeirie mahoya mao hindi iria moririe mai ma kunywa ma kurutako akiriwe wathire ndungata yaku Musa arekie mutie wake na mai makiagira na magikorwo ma kunyuo hindi iria makinyire makiuria makuria ki akiriwe waharurukirie nyama iria cia mainaga ciauraga tamana tapura akiriwe waharurukirie migate iria mariaga rucini na nyama iria maria hwaine he undu muritu hari we heihoya utangihota gucokia ithuĩ mabataro maitũ atakĩrĩ kĩndũ harĩ we ũngĩtua matua mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ ũguo no we nĩ ũratwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaia atĩ ihinda-inĩ rĩaku nĩ ũtũmaga maũndũ mothe magĩrĩre tũteithie gũikara ihinda-inĩ rĩako tũteithie gũkinyũkia ihinda-inĩ rĩako tũteithie kwaranĩria nawe ihinda-inĩ rĩako tũteithie gũgweterera nginya ihinda-inĩ rĩako Israeli maikarire bũrũri wa ũkombo mĩaka mĩingĩ yakinya ihinda rĩa ũrĩa kũmaruta nĩ Musa ona kilomita nyingĩ na away from ciana cia Israeli kũrĩa rĩ nĩ wamũmĩrĩire no tũkorwo twĩ kilomita nyingĩ na arĩa makuĩte kĩrathimo gitũ no tũkorwo twĩ kilomita nyingĩ na arĩa makuĩte kĩndũ gĩa gũtũ asha in kana gũtũruta ũkombo-inĩ gũtũruta irima-inĩ gũtũruta maithori-inĩ no we matikoragwo haraihu nawe tondũ Musa ona haraihu na ciana cia Israeli ndarĩ haraihu nawe tondũ kũu werũ-inĩ kũrĩa arĩ nĩkuo wamũmĩrĩire o kũu kĩrĩma-inĩ kũrĩa aroraga tũng'ondu kũu nĩkuo wamũmĩrĩire o kũu nĩkuo wakirie mwaki waku no ũkĩmwarĩria koguo nĩ tũĩ nĩ ũhotaga no tũũrio nĩ andũ kana tũũrie kana twĩyũrie tũkaumĩrĩra no ũndũ ũrĩ atĩ matirĩ haraihu nawe me hakuhĩ nawe acio makuĩte irathimo citũ acio makuĩte kĩrĩa tũrabatara ihinda-inĩ rĩna ithaa rĩrĩ matirĩ haraihu nawe matirĩ haraihu nawe acio makuĩte anja citũ matirĩ haraihu nawe matirĩ no makorwo me haraihu na ithuĩ tukona arĩa me hakuhĩ na ithuĩ no thũ citũ no matirĩ haraihu nawe tondũ o kũu marĩ nĩkuo ũkũmarĩria na moke nginya kũrĩa tũrĩ na matũrute bũrũri ũrĩa tũrĩ o kũu marĩ nĩkuo ũkwakia gĩthaka mone hinya wako no warie mũgambo waku ũmatũme moke Ngai nĩ tũkwĩhokete twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ twakwĩhokera ũtungata witũ twakwĩhokera ciana citũ ona ihinda rĩrĩ mareharĩria kũhinga moke mĩciĩ
twakwihokera ng'endo, twakwihokera ciana citu thiĩ na mbere na gũcirĩithia na gũcimenyerera. Thengiũ Mũthamaki. Nĩũhotaga Mwathani, nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ na ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, nĩũhotaga Mwathani, nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ na ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, nĩũhotaga Mwathani, nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ na ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga, nĩũhotaga Mwathani, nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ na ũmwe wanakũrema. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Amen. Wow. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu awatũnengereria nĩguo tũkorwo tũkĩigua kana tũgĩthaithana kuma gũkũ, tũgathaithana mathaithana maitũ makĩrekera kana tũkĩmerekeria ũtũ-inĩ kwa Ngai. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe, mũrĩ ũkũ Ngai na niĩ ndĩrĩ ũkũ na thayũ wa Ngai kuma itigana rĩa last Wednesday kana last Sunday but one di thayo. Roho wa Ngai nĩamenyereire na akandungatĩra na agaikara hamwe naniĩ nĩguo kũmũgoca, kũmwambararia ona kũmũtĩa mũno makĩria. Ngona mathaa maitũ nĩ mega, ũthũ nĩ twambia tũcereirwo no mathaa maitũ nĩ mega. Ngona nĩ thaa 9:17. Ndikwenda kũhĩtia mathaa, ndenda tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai kũhetũkĩra ndungata yake ĩrĩa harĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ũcio ũngĩ wĩ mwĩharĩrĩru gũtũrehera kiugo kaĩ hau mwakĩra wakenana nĩkĩ ũtaroria Davi kana nĩ harĩrĩirie gũtũrehera kiugo. Bwana atukuzwe. Ũmũthĩ nĩ ushirika witũ, tukagoca Ngai na tukambararia Ngai na tukanenehia Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake nyingĩ. Bwana atukuzwe. O mũndũ ena Biblia yake. Bwana atukuzwe. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Prukorwo ũkĩndeithia microphone Dishiko. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake, ona ũtugi wake, ona tha ciake nyingĩ, ona riri wake mũingĩ, nĩ ũndũ wa gũtũrathima mĩroho ĩno ya ũmũthĩ. Bwana atukuzwe. Wakiabudu kuhĩrĩrie ũtũhe kiugo kĩa Ngai. Ndiramwĩrire ciana ciagimara he ũndũ ũngĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Bwana atukuzwe. Ngai nĩ twagũtĩa, ona nĩ twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia, twagũtũgĩria mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku, tha ciaku, ona ũnene waku. Ndungata yaku ĩkĩrũgama Mũthamaki Mwene Hinya Wothe kũneana kiugo gĩaku kana kũheana kiugo kĩrĩa ũkoretwo ũgĩkĩra thĩinĩ wake.
ni njui ni ukuhota na ni ukuhota kwaria wi thiini wa kanwa gake. Akiriwe utheragia mundu, akiriwe wamuraga mundu, akiriwe wikiraga ciugo ciaku theru thiini wa kanwa ka mundu. Ndahoya uthererie ndungata ino ya mundu wanja, mutherie thakame ya Jesu Kristo, no mwamure na mwaki wa Roho Mutheru agithi kurekereria kiugo giaku thiini wa matu maitu, thiini wa akigongona-ini giki. Ndamutheria thakame ya Jesu Kristo, muohere mehia na mawagano make mothe. Undu wothe arecukirwo mucini wa matu-ini, ndahoya tu muhera, ndahoya tu umuigwire tha. Reke thakame ya gaturume ikorwo ikiaria iguru riake. Ndatheria microphone ino, ndatheria mathabahu maya thiini wa thakame ya Jesu Kristo, ngimunengereria pulpit ino. Ndaria mwaki wa Ngai Ithe, Ngai Muriu, ona Ngai Roho Mutheru. Ithuothe tuge amen, amen and amen. Niotaga Mwathani na gutire undu na umwe mwana nikike mutana kena. Bwana tukuzwe. Nikike mutana kena. Bwana tukuzwe. Bwana inudhiwe. Niki mutana muhurira makofi. Bwana inudhiwe. Ndio progo ikate tondu ni maiganaine na pulpit. Karibu sana. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Bwana atukuzwe. Amen. Haleluya. Mungu ni mwema kila wakati. Ameniokoa, amenirida, amekuwa kimbilio langu. Bwana asifiwe. Ukinena neno la Bwana nimeokoka. Bwana asifiwe. Sijaona chochote ama kitu kingine cha kuringanisha na yeye ama cha kufananisha na yeye. Bwana asifiwe. Ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai kihoti. Mwathani agocwo. Ngeneana kiugo kia Ngai ni honokete. Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe. Kuma kwirigana ni ikaritie ngoro yakwa ina kirigiriro. Bwana asifiwe. Ni ahithite ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Kiugo ni ndiramenya ni Ngai mwega na ni Ngai kihoti. Mwathani agocwo. Haleluya. Haleluya. Ndirenda tuthie kiugo thiini wa Psalms 37. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nimesikia ni mimi nikashindwa niombe dunia inimeze. Bwana asifiwe. Lakini nikaona siwezi mezeka, lazima nitimize. Bwana asifiwe. Kiugo ni wega ni tondu ni ndona roho wa Ngai ndakoragwo ti wa maheni. Mwathani agocwo. Njukirire rucini ndaigua thiini wakwa ati ndi na kiugo. Bwana asifiwe. Ndera Mwathani asa ni ndingikorwo na kiugo. Mwathani agocwo. Ni kuheaga ihoto. Mwathani agocwo. Ona ni ngugite ndiguka nyambe njute tuwira. Bwana asifiwe. No ndaigua thiini wakwa no nginya njuke. Sikuwa najua lakini nilikuanga nimetayarishwa ni mimi sikuwa najifahamu vizuri. Bwana asifiwe. Ndera Mwathani atiriri. Ndiraigite hwa ndiguthie. Ndirehete ndirabangite maundu makwa maingi muno. Bwana asifiwe. Na ndirakoma njuwi ndiroka. Bwana asifiwe. No nake Ngai no. Mwathani agocwo. Rucini ndokira ndaigua ati ndi na kiugo. Ndeyuria atiriri. No hindi mundu kunyanga gokeyuria Njeri wina kiugo atia. Bwana asifiwe. Ndera Mwathani atiriri. Ni urakiuwi ndirathi umuthi. Mwathani agocwo. No thiini wakwa ndaiguithika. Bwana asifiwe. Na ndoya Biblia thome kiugo. No ndungi wanjira atiriri. Utakiri nginya urahura nguo.
nduru record nona. Bwana asifiwe. Ndacokia Biblia o hau metha-inĩ. Bwana asifiwe. No nĩ ngugua thoma kiugo niwe wĩna kĩo, no ngahũrana ũcio ngĩga aca niĩ ti niĩ ndĩna kiugo. Bwana asifiwe. Ndikũmenyaga ũndũ Ngai egũthagathaga. Bwana asifiwe. No Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Bwana asifiwe. Maana Pastor Huanga anatuambia hatukukuja kuweka hizi viti ati joto. Bwana asifiwe. Wakati unakuja chenye ulisikianga ama chenye Huanga wanatufunza. Bwana asifiwe. Kiu nikio gikuruta wira. Bwana asifiwe. Okay, thini wa Thaburi 37 niraiga atiriri muhari wa muhari wa 27. Fara wega mundu uria mukinyaniru uria murungireru ri ukimuone ni amu ucio uhoro wake wa thutha ni thayu. Bwana asifiwe. Turerwo tufare wega ati mundu uria mukinyaniru uria murungireru ukimuone ni amu ucio uhoro wake wa thutha ni thayu. Bwana asifiwe. Ati mundu uria mukinyaniru no uria murungireru uhoro wake wa thutha ni thayu. Mwathani agocwo. Ucio murungireru no ucio mukinyaniru uhoro wake wa thutha ni thayu. Uguo nitakuga atia ati mundu ucio geragira nginyo-ini cia Jehova, mundu ucio wikaga maundu maria Jehova endaga, mundu ucio wiguaga uria Ngai endaga, mundu ucio wikaga maundu maria Jehova endaga, ati thutha wake ni thayu. Bwana asifiwe. Kiugo ni wega twikage maundu maria Jehova endaga, tukinyanire kwi Jehova. Mwathani agocwo. Twike maundu maria Jehova onaga magirire ni tondu marigiririo thutha ucio ni thayu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kiugo gigathi na mbere gigatwira atiriri ha uhoro wa aria aremire ni kuninwo makaninwo hamwe. Okay, ha uhoro wa aria aremi ni kuninwo makaninanirio hamwe. Aria aganu ri thutha wao ni kwagio ukagithio. Bwana asifiwe. Ati na wale aremire ni kuninwo makaninanirio hamwe, ati naguo thutha wao ri ni kwagio ukagio. Bwana asifiwe. Ni kama ni kumalizwa utamalizwa. Bwana asifiwe. Aria mekaga maundu maria matakenagia Jehova, aria matathiaga na mithire iria ikenagia Ngai, aria matekaga maundu maria Jehova endete, ati naguo thutha wao ri ni kwagithio kagithio. Bwana asifiwe. Kana ni kuninwo makaninwo magwo. Bwana asifiwe. Gukena ni mundu uria ogeraga njira-ini cia Jehova. Gukena ni mundu uria wikaga maundu maria Jehova endaga, ni tondu thutha wake ri ni thayu. Bwana asifiwe. Rekei twikage maundu maria makenagia Jehova. Rekei twiriragirie kuhingia uge wa Jehova, ni tondu twahingia na tweka maundu maria Jehova akenagio nimo, thutha wa itu ni thayu. Bwana asifiwe. No tweka maundu maria matakenagia Jehova, twagera na njira cia wogogi, twagera na njira iria citatumaga ritwa ria Jehova riheo goci, ati thutha witu nikio gwikwo ni kungorio. Bwana asifiwe. Ari nario ithe witu. Rekei twiriririe gwika maundu maria Jehova endaga. Bwana asifiwe. Naguo acio mekuninwo mekuninwo ni tondu wake wa kwagarara uge wa Jehova na kwaga gwika uria Jehova endaga. Bwana asifiwe. Rekei twiriririe gwika maundu maria Jehova endaga ni tondu mahinda maya ni ma mwisho. Bwana asifiwe. Na gukena ni uri ukwinyitithania na Jehova. Mwathani agocwo. Na tukwinyitithania tu. Bwana asifiwe. Ni kwenyitithania na gwika maundu maria makenagia Jehova. Mwathani agocwo. Turendirwo atiriri ati thayu ni gwetho ethagwo no gathingatwo. Bwana asifiwe. Kiugo to gwetha thayu tu, no nginya tuthingate. Bwana asifiwe. Kiugo no honokio ni tuhonoke na tuthingatirie uhonokio-ini witu. Bwana asifiwe. Ni tondu kuga kuhonoka turi ahonoku to kuiganu. Bwana asifiwe. Andu ni mahonokete othe. Bwana asifiwe. Gutire mundu taraiga ni muhonoki. Bwana asifiwe. Ona ringi ona no uraigua kote kuga ureke tu ciiko ciaku cikwaririria. Bwana asifiwe. No twerirwo atiriri ni sawa tunasema tumeokoka, lakini wacha ciiko citu cihunjie Jesu cio ri thiini witu. Bwana asifiwe. Na cikuhunjia atia Jesu witu ri thiini witu kuringana na
uria tugukorwo tugika. Bwana asifiwe. Mithiirera tugukorwo tugithie nayo. Bwana asifiwe. Thiku ici tutigiirwo o kano tugakuga turi ahonoku no ciiko hatire. Bwana asifiwe. Rekei tugie na ciiko njega. Bwana asifiwe. Iria cigutuma tutuike marua mega magithomeka. Bwana asifiwe. Tutuike kionereria. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni tondu Ngai witu ni mwega. Haleluya. Tuendelee. Aria athingu uhonokio wa aria athingu uhonokio wao umaga kwi Jehova. Bwana asifiwe. Niwe kirigiriro, niwe kirigo kiao kia hinya hindi ya menyamaro. Bwana asifiwe. Atuturerwo aria athingu uhonokio wao umaga kwi Jehova. Niwe kirigo kiao kia hinya hindi ya menyamaro. Bwana asifiwe. Aria athingu. Bwana asifiwe. Unajua zamani tulikuwa tunaona guthinga ni kuhorera, kwaga maundu maingi, upore tu, lakini si hiyo. Ni tondu kiugo kiugaga atiriri, uthingu wa muciarire uhana nguo ndembukangu. Rekei tugie uthingu wa roho. Bwana asifiwe. Ati aria athingu ri. Theophilus TV.